Good, thank you. Nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti na mũcimwa kanini kega. Nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo wa Monica wĩ Kariobangi. Wa Monica, ũrauga wĩra waku ũkoragwo arĩ kũ recycle plastics na 40% ya kĩrĩa wonaga ũthiaga kũrĩha thitima, ũguo thitima ĩna goro mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ ndona nĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin, aranjĩra ũguo mũcimwa kanini kega, arauga nĩguo ararĩ Ethiopia mĩeri 3 na arakorire ũtũũro bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ mũhũthie mũno, wĩ raithi tondũ mahinya menamo ma thitima. Woka gũkũ gwitũ, thitima nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mũkenya atũre acayaga, arĩraga na aritũhagĩrwo nĩ ũtũũro. Nĩ ndakuona mũndũ ũngĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa bara bara, ũhoro wa barabara cia Kieni. Ona Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akũgwetete ũhoro wa barabara ya Darasha, mheshimiwa nĩ arĩgweta tũkĩrĩkĩrĩria. No tũrĩ gũkũ Kieni nĩ tũrarĩ na rũgano Inoro TV rwa arĩmi na ahũri biacara itũngũrũ kuma Kieni makĩkaya, na nĩngwenda mheshimiwa wĩigue makaya maya nĩgetha ũcokerie andũ aya. Tareke tũigue andũ aya Kieni ũrĩa maroiga. Gĩtũngũrũ Tanzania tũgatiga gĩa Kenya rĩ, ta rĩu climate ĩrĩ gũcenjia ũguo rĩu kũhana nĩ ũndũ wa rĩera rĩ, gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na challenge nĩ ũhoro wa kũheha, gĩkamera na ũhoro wa gũbutha, na gĩtũngũrũ actually gĩtiendete maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩamunywo kĩagethwo rĩ, gĩtiendaga kũhutania na maĩ handũ hangĩ. So rĩu nĩ ũndũ wa weather ũrĩa ya Kenya ĩhana currently rĩ, ndũngĩhota kũgĩra gĩtũngũrũ kĩrĩa, tondũ wagĩra gĩtũngũrũ in bulk kana kĩingĩ hamwe rĩ, ũngĩrehe kĩingĩ nĩ gĩgũbutha. No ũngĩka comparison ya gĩtũngũrũ gĩa Kieni na gĩkĩ gĩa Kieni, kĩrĩ mũcamo mũnene mũno, ona gĩtingĩringithanio na gĩtũngũrũ gĩa TZ, tondũ gĩa TZ nĩ tasteless. No rĩu rĩ, tũrĩ ahote tondũ tũtingĩhota kuona kinya tũkwenderia kũ. Twenderia mũgũnda nĩ ciringi 10, twakĩrehe thoko nĩ ciringi 25. Wetereire ici 25 gĩkabutha 80%, ũgakorwo wendetie o 20% ya gĩtũngũrũ kĩrĩa ũgũtwarĩte thoko. Ambe ũmenye andũ a Kieni matirĩ cash crop ĩngĩ tiga gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩngĩgirio, na andũ a Kieni no mahote kũrĩma gĩtũngũrũ na njĩra nene mũno. No igua. Biũ, na nĩ ũhoro wa ma. Gĩtũngũrũ gĩa Kenya itĩ, gĩtũngũrũ kĩa mwĩogo kĩa Endrasha nĩ gĩtũngũrũ kĩũĩkaine, ona nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩendetwo mũno nginya Kũngũya, thoko ya Atĩ nĩkĩo Kũngũya. the best. Nĩkĩo na kĩ Mũcamo nĩ mũcamo ũrĩa. mwega. Na njuge atĩ ũgwati, na nĩ magweta ũrĩa kũrĩ ũgwati ũrĩa twĩnaguo nĩ gĩtũngũrũ kuma kũndũ gũgwĩtwo Tanzania. Na umenye Tanzania tũrĩ thoko ĩmwe ĩtagwo ya East Africa, atĩ nĩ thoko ĩmwe, atĩ mũndũ mũrĩmi wa Tanzania angĩkũria gĩtũngũrũ gĩake akũrehe Kenya atakũrĩha njuti. Mũrĩmi wa Uganda akũrĩma gĩtũngũrũ Arehe. gĩake na arehe thoko ya Kenya atakũrĩhio njuti. Ĩ witũ. Koguo rĩ, ona witũ nĩ akũrĩma gũkũ na acoke atware kũrĩa kũngĩ akwenda gũtwara atakũrĩhio kĩ njuti. No thĩ ũgwati ũrĩ haha, mũrĩmi wa Tanzania rĩ, no ahote kũrĩma gĩtũngũrũ gĩake na raithi tondũ input cia kwao rĩ, ũhoro wa bataraitha, tĩri wa kwao nĩ mwega, mbura nĩ kuraga. No gwakwa Kieni rĩ, tũkũragia na maĩ, maĩ marĩa twĩkaga ma irrigation, na rĩngĩ mũndũ nĩ kũhũra ahũrire na njeti, ahũrire na nduthi, maĩ macio atwara kũrĩ gĩtũngũrũ. Bataraitha nĩ ũĩ bataraitha ĩbataire kwendio ciringi 1500, no broker cithiaga cikoya bataraitha ĩyo, igathiĩ igekĩra ngunia ingĩ, bataraitha ĩyo yoka ngiri cigana? 3. Na mbeca icio ũthi ũkuongerera o gĩtũngũrũ-inĩ. Njuge thirikari no nginya nayo ĩkorwo ĩkĩoya ikinya. One, input iria mũrĩmi ahũthagĩra nigetha akũrie indo ciake, na to gĩtũngũrũ peke yake, ikorwo irĩ thĩ. Secondly, thirikari no nginya ĩtĩkĩre twĩke kĩndũ gĩtagwo processing na value addition. No waigua mwanake akiuga atĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩngĩikara, kĩngĩgĩa ta rĩu, tondũ kwĩna rĩera rĩhehu, gĩtũngũrũ kĩu kĩngĩikara wiki ĩmwe nĩ gĩathũka nĩ ũndũ wa rĩera. No gĩtũngũrũ gĩkĩ rĩ, tũngĩhoka ta tũkorwo twĩna nyamũ citagwo silos kana kũndũ indo icio ikũigwo na rĩera regulated rĩ, gĩtũngũrũ kĩu gĩikare tu mweri ũmwe extra. In fact, ona tũrarora tu ũndũ tũgũ prolong life, shelf life ya gĩtũngũrũ na mweri ũmwe, mũrĩmi ũcio nĩ agũkorwo akĩona mbeca. No angĩtuĩka atĩ arĩkũraga ta rĩu, nĩ nyingĩ mũno itũngũrũ iria ikũrĩte na ikũranagĩra hamwe, no tũgĩkinya mweri wa kanana, wa kenda, Gũtirĩ. Gũtirĩ na itũngũrũ iria nacio cia kumana kũrĩa Tanzania rĩ, nacio igeka atĩa? Ikaingĩra. Igoka. No korwo gĩtũngũrũ gĩkĩ no tũgĩ prolong life hanini, ĩthiathie hanini, nĩ gũkorwo kũrĩ kwega. County government rĩ, ũrĩmi wothe ũrĩ county government, na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga o mambĩrĩrie gũ concentrate na maũndũ marĩa ithuĩ tũreka tũrĩ national government handũ ha ao marore maũndũ macio, tondũ county government nĩyo ĩbataire gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wa value addition ya agricultural produce. Tondu ngirigacha, sorry, ngirigacha nĩ devolved na ti kaũndũ kanene. Mũthũngũ wa tene ũrĩa warĩ gũkũ Kenya rĩ, andũ nĩ maririkanaga madomu mangĩ makoragwo mahuana madomu kana masairos matakoragwo na rĩera thĩinĩ, atĩ wekĩra indo icio kũu rĩ, temperature ĩrĩa wekĩra nayo rĩ, nĩwe ĩgũikara nayo. No ningĩ na ithuĩ nĩ tũrakĩgeria, we are doing a, na ta rĩu ndĩ chairman wa trade na industry, harĩ tũmaũndũ tũrathondeka haha na harĩa. Twĩna thoko nene mũno ĩrĩa tũrathondeka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Chaka. Thoko ĩyo tũtirathondeka tu thoko ya andũ gũtwaraga indo makaiga indo o ũrĩa irĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna value addition. Koguo ndĩmere hena kamweneni matikamake. Nĩ megũteithĩka. Karũrigi nĩ getagĩrĩria mũkwa, mamenye atĩ tũrenda tu kũ prolong life shelf ya gĩtũngũrũ kĩu kana product, ona mboga. Ona mboga, we are tũrĩ na thĩna wa mboga the same. Mboga ĩngiuma mũgũnda rĩ, ĩikare thikũ 3 rĩ, yeah? Kuma hau mboga ĩyo nĩ eka atĩa? Nĩ yathũka. No ũngĩmĩ extendera life yayo mweri ũmwe, mboga ĩyo ĩgũkorwo ĩna value. Koguo maũndũ macio mothe Thengiũ mheshimiwa, ithaa rĩtiratwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere mũno. Na njĩra nguhĩ kwa ndagĩka 1, hutia cia bara ĩno ya Ndaraca, tondũ ũngĩaga kwaria cia bara ũkũndigĩra mbara. Ndagĩka 1 tu, mheshimiwa. Rĩu barabara ĩyo yakwa nĩ gakoragwo karĩ karwĩmbo. Na ndĩreciria arĩa me Ndaraca nĩ monete contractors erĩ nĩ mathiĩte na maka identify site kũrĩa magũkorwo makĩiga equipments ciao. Na nĩ kuma harĩa Hakanyagia gũthiĩ Endarasha, na twĩna contractors erĩ already nĩ mathiĩte on site na nĩ mathiĩte kũ identify. Twetereire tu ndĩna ma before mweri ũyũ ũthirĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia. No njuge atĩ barabara ĩno yanerĩra andũ arĩa ambunge arĩa manamĩranĩra rĩ nĩ nĩ aingĩ aingĩ mũno. Koguo mũno. na rĩmwe andũ a Endarasha nĩ makinyaga handũ makaga wĩtĩkio. Ndĩramũhoya andũ a Endarasha mũtikanyihie wĩtĩkio, mũthike mũrore nginya andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩawara, mũthiĩ kũrĩa mbere biũ na arĩa angĩ a gũthiĩ na kũrĩa Ramuria matiarĩ na rami, na ũmũthĩ mũthenya ũyũ mena rami. Njoke njuge nĩ tũrathamĩtie njogu kũrĩa gwakwa Kieni na tũgĩcitwara Savo. Mũnyaka itiagĩkuire, no rĩu nĩ iracokire ingĩ. Rĩu ona ndĩraigua ũmũthĩ ningĩ irĩ harĩa handũ ha irĩ ona hakuhĩ gũthiĩ kũrĩa kwa maitũ, koguo irĩ handũ ha gwĩtwo Mũthũinĩ. No tũraria na andũ a KWS nĩgetha tũtigĩrĩre ũhoro ũcio nĩ twaũrora. Nĩmacieheria. Na mwena naguo wa Kieni East nakuo twĩna njogu kũrĩa kũndũ gwĩtwo andũ ti njogu, twĩna mĩrũthi kũndũ gũgwĩtwo Bagurate, nakuo no tũrakĩaria na KWS nĩgetha mahingĩre nyamũ ciao, na nĩtũmeraga hingo ciothe tondũ ithuĩ tũtithiaga ithaka ciao rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga marekererie nyamũ ciao ciũke mĩgũnda-inĩ itũ? Nyende njĩre mwĩroreri and especially a kũrĩa gwitũ Kieni, wĩra no tũramũrutĩra na nĩ mwaheire wĩra na mũndũ aroragwo scorecard kũringana na mũico wa tamu. Na ndĩna ma Kieni tũtirĩ harĩa twarĩ. Kieni nĩ tũthiĩte na tũkinyĩtie makinya mega. Aya, asante, asante. Kieni 1 no ũrĩũka rĩngĩ. Na rĩmwe nĩ manjĩtaga mathenge wa cukari, koguo kuma next week rĩ, nĩ gũkorwo ndambĩkia kũmahe ũhoro wa cukari, ndĩmere manyue biũ Etagwo cukari. Kanini Kega kana Mathenge wa Cukari kũringana na ũrĩa ngwĩra. Nĩ mũmbunge wa itũra rĩa Kieni na nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya wonjoria, iganda na thothaitĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Reke ndereti ĩyo ĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji thutha wa kũinĩrwo nĩ ekũingĩra na megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa biacara ya kũ import na kũ export. Megũkorwo na mũthuri wĩtagwo James Mwangi wa Mũturi, koragwo na kambuni ĩtagwo A Plus Motors. Nĩkĩ ngari igĩte goro ũguo? Nĩkĩ KRA ĩreka ĩgatũma indo igĩe goro ũguo? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria nayo na mwonjoria ũcio. Reke njuge atĩ ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ, mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo.